Naiba tu. No twĩtĩkie atĩ oũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo, o ithuĩ tũtigaire o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka rĩ, tikahĩta arĩa makomete ona hanini. Nĩgũkorwo Mwathani we mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ agĩũka.
mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo ũcũrũ wa Ngai ũkĩhuhagwo. Nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Na thutha wa ũguo, ithuĩ arĩa tũgakorwo twĩ muoyo, o ithuĩ tũtigaire-rĩ, nĩtũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ, nĩguo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ. Tũgagĩtũũrania ũguo na Mwathani o nginya tene. Akĩrĩ ũguo-rĩ, umanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Tũmanagĩrĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa kwahana ũndũ ta ũyũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ mwanake ũyũ twaiga haha ti gũkua akuĩte, nĩ gũkoma akomete, na mũndũ ũkomete nĩwetwo eke atĩa okĩre. Na no nyende o mũndũ ũmwe wanyu amenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ arĩa makomete me thĩinĩ wa Kristo, kĩrĩkanĩro kĩauga nĩo makamba kũriũka matũke Jesũ rĩera-inĩ. Nao arĩa magakorwo mendete Jesũ ta niĩ nawe, na tũtikuĩte gĩkuũ gĩkĩ gĩa gũtigana na muoyo, na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ tũtũnge Jesũ rĩera-inĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga. Na nĩ wega andũ matikae gwĩciria nĩ kũnyenywo tũnyenyagwo, nĩ kũrĩ kũndũ twĩkaga atĩa tũthiaga. Tũtikae gũthiĩ rũgendo na andũ matarĩ kũrĩa marathiĩ. Nĩkĩo ũhoro wa gũkua wa mũndũ mũkristo kana mũndũ mũhonoku, kũu gũkoragwo kũrĩ gũkoma, na mũndũ ũkomete no okĩre kana nĩ arĩũkĩra. Ihinda rĩa gũkĩra nĩ rĩrĩkinya, na nĩ tũrĩcoka tuonane rĩngĩ na arĩa matũtigĩte magakoma. Kaĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa, nĩ tondũ mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũtũruta atĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ muoyo ũyũ nĩ ũkinyaga mũico, na tũgeterera muoyo ũcio ũngĩ. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ ũreke tũgĩe na ũtaũku, tũtigatuĩke no mathiko tũkire, no mũndũ Mwathani agĩe na ũndũ wa gũthoma akiuma gũkũ, amenyage nĩ kũrĩ na kũndũ gũthiagwo. Nĩkĩo twerekereria harĩ tũkĩruta wĩra ũyũ, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ngwenda ahunjia othe marigicĩrie haha, na hĩndĩ ĩyo ngiuga ahunjia every pastor tũheo gatĩri, na andũ a family makorwo magĩkuhĩrĩria. Family members, please you come here. Ahunjia othe nĩ moke, na athuri a kanitha, wazee wetu wa kanisa mko wapi? John patia wachungaji hawa kamchanga kila moja. Athuri a kanitha, athuri nĩ marigicĩrie. Tũikagia tĩri maita merĩ, na nĩ niĩ ngũmwĩra kũrĩa mũgũikia. Kuona atĩ nĩ gũkenetie Ngai oe mwanake ũyũ ũgwĩtwo Kahoho, ũrĩa tũrendete mũno, na amũrute thĩ ĩno nĩgetha agaikarania hamwe nake, na ithuĩ nĩ tũkwenda gũcokia mwĩrĩ wake kũrĩa woimire, eterere mũthenya ũrĩa mũnene, rĩrĩa arĩa akuũ makaigua mũgambo wa mũraika, na nĩgetha marahũke mathiĩ makarũgame mbere yake, maheo mũcara wa wĩra ũrĩa manaruta rĩrĩa marĩ na mwĩrĩ. Nĩkĩo roho wake nĩ ũcoke kũrĩ Ngai ũrĩa waũheanire, naguo mwĩrĩ wake ũcoke tĩri-inĩ kũrĩa woimire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai mwe na Mũriũ na Roho Mũtheru, amen. Atungatĩri, eherai andũ a bamĩrĩ mateithĩrĩrio very quickly. Andũ a bamĩrĩ harĩa marĩ mateithĩrĩrio maheo gatĩri, nao marigicĩrie haha.
kuna mtu ambaye anawapatia mchanga, tafadhali. Wasaidiwe. Haya, thiũrũrũkĩria ina ithuĩ mwĩharĩrie nĩgetha tũikie rĩmwe. Haya, arĩ matakinyĩte. Okay. Haya, very good. Asante. Okay. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru tũikiei. Haya, nĩmateithĩrĩrio. Ya, wasaidie. Haya, ngwenda andũ arĩa twĩtaga senior citizen. Senior citizen nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 60. Andũ a mĩaka 60. Okay, 55 gũthiĩ na igũrũ. Na ihenya. Okay, haha. Maikie mũndũ rita rĩmwe mwehere nĩgetha tũrute wĩra. Nĩndehera hau nĩgetha. Athuri acio ndauga ndĩrenda kũmwehere nĩgetha mũtikahobanĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩra mũndũ ũcio tũrigainie gũthikana nĩ gũikia tĩri, mũndũ ndakae gũthiĩ ataikĩtie. Senior citizen ikia gĩcigo kĩmwe, waikia kĩmwe weherere mbeũ njĩthĩ nĩgetha ĩrute wĩra ũcio. Waikia kĩmwe ũkehera andũ akũrũ, senior citizen tafadhali. Na wanake rĩu mwambĩrĩrie kũhagaria icoka tũrute wĩra ũyũ within the next 15 minutes tũkorwo nĩtũrĩkĩtie. Moja moja.